Na tu mabati koni encourage turare gwitu. Yo mabati konjira goko no waumire. Oguo maundu marikite. Ukatweke atia? No ti wonjira kete. Yo mukoro turakona. Mondo bwakile. Wewe mundu me wahikia. Ona tubati koni encourage kurara gwitu. Steve taru ngoria kiru no ukome kwa mutumia waku. Ungithie ku no thio kome. Ni hakwa ndinge kwa ngũgĩ. Ungia gukoma niki? Undu mwe no njuge ti mahiti, yani ti mahitia gukoma kwa mutumia. No ni hakwa ni ndingĩkoma kwa mutumia. Ndiki kĩngĩgirio ukome kuu. Nĩ kaingĩ situation no ibidi. Taru ngithi kwa mutumia rĩ nĩngĩhikanĩtie ngũkoma ha. Kwa mutumia wakwa niĩ ndingĩrara. Tondu undu wa mbere uthoni ndurangarangagwo na uthoni nduraragwo. Koguo we wathie kuu uthie wibangite wathi kuona aciari aku no wamona warikia na mwakenanira ri we kuja mburi na rua hana uguo we ahikania kuu ri kana agira muiritu ucio kuu ri etagwo kuu we witagwo kuu uguo niĩ ndĩ sani yao nyitithanĩtio nĩ muiritu wao no urarega gukoma uthoni urarega gukoma niki ndingĩkoma toki wira munene wa guciara thoguo njoke ndare kuu Ndakugeithia murori wakwa ndina mweko na kirigiro maundu maku ni mathiete na mbokoro makigacira ni uthite na mbokoro ikinyanira o to rewe wirigiriire ni njito ngo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu ri uthite na mbokoro like ugisubscribe no ugishare no ugikomment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa support iri uthie na mbokoro gituhe uranyamukira kana uratwamukire imwe kwa imwe kumagia account ya Naroko uku gwitagwo Maasai Mara kuria tokite guku ni tondu wa katasi ya Terrain Africa na ngurika ninga kuria Terrain Africa ni endia broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti ngurani kundu ngurani no riri kahindi gaka ni marakwenderia broti mwena wa Matu kundu gwitagwo Kanyonyo na mugunda wi mita 300 kuma barabara-ini ya Rami kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu gukurite na kundu ngi invest aikon na fatara ku invest na kundu ungikorwo ugirigirira gukorwo gikora in future wiciri horo wigi Terrain Africa na nikio twi guku na ngwiraga hingo ciothe broti icio kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina barabara kundu kwega ni wega warani na Terrain Africa nigetha mukorwo mugibangana uria ukwigira kabroti broti marakwenderia muigana wa ciringi 199 angikorwo ni ukuriha cash aikon ni ukuriha na meri 3 ukuriha ciringi 230 wariha na meri 6 ciringi 260 tukita uko Maasai Mara ni tondu Terrain Africa ni merire customers ao atena me ukorwo makigura broti cash kahindi-ini kau ni me ukorwo makirehe uko Maasai Mara nikio tukite guku no tuoka guku tuiga no tugukorwo tukianiriria hamwe nawe no muthe twina undu tugukorwo tukiaririria hamwe na guest ya yothe mokite haha uguo na njuri ko mamenya thutha wa kahinda kanene twakunyita ugeni witikire gutwana hamwe na ithie na tugakena muno tukiambiri ni gwenda kumugeithia inyuothe muriega karibu sana thiini wa tabarira itu na wigo ni mageithika no muthe tukwenda tukorwo tukiaririria kaundu tukwenda tukionaga ki happen thiini wa society na tukwenda gukorwo tukiigua woni wa andu aya o mundu ni ari na woni wake undu mwe ngumeni kareji ni njuri muno na tata wanyu ecie haria ni njuri ni gutugeithia guku tutiendaga hinga guku twendaga kwaria uhoro wa ma mundu akeiturura akaheana uhoro wa ma na ndukamake miario heane kuringana uria kuri ni muiguaga uyu uria fethukaga so thank you so much karibuni sana ni twakena muno umuthe turaririo ndu muhuthu na tondu tata wanyu ecie ana ni mukimwe ndukiambe ugeithanie Ni gukugeithia muno mwiroreri na ngunyite ugeni na utwarane na ithui nigetha kugithikiria discussion itu ya muthenya wa umuthi. Twina Muthuri wi haria murata witu na waikarira gite kihana kia host aona tarwe mwene TV karibu sana ni mwene so karibu sana dadi ani ni ndamugeithia muno gitagwo Peter Pitsha twina Muthuri wi haha uguo uhoreire ta mundu wa hoya no ni tu itigwa gika tugeithie ndamugeithia muno gitagwo Steven karibuni tenge muno ngugi ndamugeithia muno gitagwo Miriam karibu sana thengio ngugi gitagwo Mwaura muru wa ikua muru wa ikua good ndamugeithia muno gitagwo Mugagathaia ndamugeithia ni gitagwo Jackie ndamugeithia muno gitagwo Mwangi niwe CEO wa Terrain Africa na nijia andu ani ukimonete niyo tukite thiini wa gikaro giki umuthe turagupusira kiuria kihuthu muno na twenda ku discuss na tukwenda kuigwa mawoni ngurani turayuria atiriri ni wega Muthuri
uhikanetie guthie kurara kwa mutumia wake kenjokerero ringi tariu nie ndi Ngugi wa Karanja ni kihoto fati guthie gukoma kwa mutumia wako no ngome kugu. That's the discussion na tukwambiriria hari uguo kona tuigue mawoni ngurani and we are free to intermingle. Ungigwa ni kwenda gu clarify kaundu ni kwenda gu clarify kaundu nigetha twote gutukiraniria nikitwambirie hari woni tukwambirie ni wega kurenie no gatariria kurenie Ngugi ni wega guthie gukoma kwa mutumia gitumi ni kimwe thiete ku kana nyitanite na family yo ta ndi mwana wako na ndiagirirwo ni gukorwo ngiuga ndigukoma kiri gwa ciari akwa ucio ariga ese woni waku ni uriku ni hakwa ti wega na kia kingituma ndugame na murugamo ucio wakuga ti wega twakorithio tukirwo thoni ndurwangarangagwo no nokorwo mwana uti muthoni kuu ri aciari ake ni athoniwa so mundu akwa kwina undu umutwarire kuu ri ndarikia ainuke Abati kurara arara haya niga ni mwana wa mucio ucio niguo but we ni kuhikania hikanetie ku so angikora mucio uhikite uciaritwo airitu atherire angikoma ku kana angihoya uraro ati mathaini ro agikoma na thiini agioke no menya ndwagicagi mokagira tene aramuhetuka hau hana muramba gitiini wona hari nie murugamo wakwa mundu arikie cuguri kwa mathaini ro ne inuke kwake we mundu gitwa Steve okuga ate we no urare kwa mutu kwambirira nawe no ukome kwa mutumia waku ungithie ku no thio kome ni hakwa ndingikoma Ngugi ungia gukoma niki undu no njuge ti mahiti yani ti mahitia gukoma kwa mutumia no ni hakwa ni ndingikoma kwa mutumia ndiki kingigirio kome ku no kaige situation no ibidi taru ngithi kwa mutumia ri ningihikanĩtie ngukoma ha tondu aria angi makomaga ku no na ngukirite a lot of inconvenience kuri andu acio hatifata ndirikira nguthiite gwika swa ona kire tufati kwiyuri ni atiriri gatagati ka mundu ka weri na mamu wanyu no muthoni kundu kuguo tondu ni kwina beliefs no nike twambe tuigue woni twambe tuthiruke rita ria mbere tuigue Miriani ri muthuri waku angioka kwanyu no arare kwanyu ndakarare niki onje mburi na rwato ni tukumenyerana ni kumenya aciari akwa undu uria atamoi nake ni na waciari akwa ni mekumumenya uria matamui to ko araraga king'oro ta Ngugi na ni uri na regi utuko dui which is normal ni tukwaganira itio koguo ni arikio uri areka athonge yes ndari akoma rito na rimwe asa na ndangikoma muthuri wina woni hana atia riu ni nani ri ndi Mugikuyu Karenga nie nguga kwa mutumia wakwa nie ndingirara tondu undu wa mbere uthoni ndurangarangagwo na uthoni nduraragwo koguo we wathie kuu uthie wibangite wathi kuona aciari aku no wamona warikia na mwakenanira ri we kuja mburi na rua hana uguo thie ona kabothi okorwo gukiri kuraihu ri nyumba cia gendi kire nyingi nduthie the discussion na hau uguo tugicoka kuri we ri we niki kiratuma we wende kurana andu aingi matirarara nie Ngugi ri aria mararegana no horo ucio no ndimurie kiuria kimwe ona kwanyu mucii kurio ciarirwo ri utagikoma kwa mamu wanyu no koma nyumba yaku kana nyumba ya anake agikoya ona ndukire nyumba wagite ngana aciari niki kana na family na ni wanyitithanirio na family yo you are one of the family murie haya waiga kwanyu ri ukoma kuria wakite wahikania ri waka nyumba ku wahikania ri kagocokerie wahikania ri eti ndona kanyumba ku no ni uguthi gukoma na muru wanyu kwa ku wakora abai monyitirire reke twambe tuigue woni wa hara thutha discussion ni ambia gwakana mwaki muthuri we no ukome kwa mutumia waku ndiki ona ingiro muonda ndiki kengegirio kome tondu riu ri ndathie kwa mutumia ndaheo irio njoke njirwo ngome gitini mathaini ro nguhura ndore mwena uyu nake mwena uria akamukiria ndungitikira ona thingira ri reke wakorwo ndi kwa mutumia ndathie ri sente ri hakuhi ri reke thie ndare ku mweri 20 ndathie kwa mutumia na ndigetikira guthii gukoma ati handu hagaganitio ati magaganĩtie na bathia ona kiuria kira tungikuri ni atiriri
ndwerwo kome ku nyumba. That's right. That is the point. Yugikorwo kwina nyumba ya mwanake ucio ubwo ya mwanake kuwirwo kome na mũrũ wa nyũkũ ucio waku. Haria hari ndwagĩrĩire. Ndirona ta hena kiria ũgĩkũyũ wagĩrĩire kũringana na ũrĩa twĩragwo. Aya, Muthuri Gathaia. We no thie wirekie kwa mutumia. Aca ni ndingĩtĩkĩra. Niki? Tondũ nĩ njũĩ ndũrangarangagwo. Na ndingĩra tumenyerane. Mathome maũndũ makwa mamwe no ũyũ ũngĩ. Na njoke ndĩmatware kũrĩa gwathoni. Ni hakwa ndingĩtĩkĩra. Kari maũndũ marĩkũ maugire tigĩra matikamenywo nĩ athoni yaku. Ũrĩa ngomaga. Atĩa kaya komaga atĩa. Ngugi. Amoria atĩrĩrĩ. Maũndũ mau ũtangĩka kũu gwa ciari acio. Kwanyu kũrĩa ũciarirwo no wĩke gwa ciari aku. Beautiful. Na nĩ tũgũka kiũria megũcokia. Twĩna ndungata ya mwathani Jackie, we mũthuri waku no akome kwanyu. Aca ndabatie. Niki? Tondu riri oguo aya maraiga ni mumenyerano reke tutikamenyerane maundu maria twikaga na kuria ri reke twike na nikio na muthuri na mutumia mukorwo na ka bedroom kanyu katoke handu kehithite maundu riu ri akikorwo kuria ni twihithite ri turoka guku niki reke tutikarutane nja Simon ni reke murugamo wakwa ngane murito kuria wari angi nguga tukibeci undu uyu ri no tie ndo ngugi mena thingira no korwo nie kuria nguranite ri ona nikaraga kiwanja-ini kana guku turi manyata ndihetukanaga na mathailu ena karetho gake agithie bafu kana broti kana broti nie murugamo wakwa ku ndingikoma na ndigakoma. Aya, nĩ wega tondũ ona ndĩ thĩinĩ wa debate nĩ wega kũheana ni mawoni makwa. Na rĩu show nĩ ndamĩhingũra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ host na gũtirĩ mũndũ ũtangĩũria kĩũria. Niĩ ndĩ ta Ngugi wa Karanja rĩ, niĩ no ngome kwa mũtumia wakwa. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ngome kwa mũtumia wakwa rĩ, tondũ kuma rĩrĩa niĩ ndathire ngĩhikania kuo, ndiatuĩkire mũthoni wa mũciĩ ũcio, ndatuĩkire mwana wa mũciĩ ũcio. Koguo niĩ ndĩ ta Ngugi wa Karanja, aciari a mutumia wakwa ti athoni akwa, athoni ne mami na baba kuri acio. Riu koguo ri ni no thie ngome kwa mutumia tondu mwana ku uria ndahikanirie ku uguo ri muiretu wao ndamuhikirie ngituika mwana wa muci ucio. Koguo ni no ngome ku ni ukurituhiria aciari acio mutumia ngomarituhiria naki ku uguranite ri uciaritwo iretu aya eri umwe ari grade 3 ucio ngi ari grade 4 ena thingira na ithuĩ tũgatirĩrĩ ũgũkoma kũ ũgũkoma kũ ndigatirĩrĩ ithuĩ tũradiscuss tũkoiga atĩrĩrĩ ena rumu igĩrĩ tũradiscuss tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ wega kana nĩ ũru reke ngũcokerie njokeria arĩkia kũhika rĩ mũthenya wake wa ũhikire Ngugi mũthenya ũrĩa mũirĩtu arahika heagwo kĩ acokerio kĩ eragwo we nĩ ũthiĩ biũ gũkũ nginya ũrĩrĩ waku gũtirĩ kuuma ndĩaheo rĩrĩ waba acokia kuo komage na ona wahikania ri wathie kuri athoni ri waikara thi ri wahengera na mburi na kiria uretio ni athoni ri wirago waika atia mweka atia ni mwatue wa ndugu na we ndugu ura kira kumingata niki ona yukire ndugu mucio ona kiurine turiga atiriri turiko muhiano ri Steve ndike turie we tukurie we Steve kwa mutumia waku ri we mwana wa muci ucio na niki kingituma wage gukoma gwa ciari akwa iko ni aciari aku ngugota muthuri wa thutha akwa ni mwana wa muci ucio by extension na ndahikirie muiretu uguo eciara ugari muiretu ahirwo gatanda umeria no gwitu gakwa ri kario ku no na ati twanyitirie to ni okaguri kuriku uku gwitu ni ndathie kuria ri tukinye tukenanire turi njoke nyumerie ako ni gutukire ri ringi ni kunene oguo muthuri augire ndiere hau gaburoti ni ngome gwake ari ngicoke kuo nywanire nao cai urarega debate njoke moria kiuria na njira huthu ya na ihenya na tumuria atiriri we ahikania kuu ri kana agira muiretu ucio kuu we etagwo kuu we witagwo kuu uguo nie ndi sani yao nyitithanitio ni muiretu wao no urarega gukoma niki ndingikoma toki wira munene wa guciara thoguo njoke ndare kuu ese ya ndo kugaga atiriri aya we ni urekinyira we mwana wa muci ucio ni ndi mwana wa muci ucio na ni wakora wina imwana na wina muthena na maitu wao ungimenya we extended family hindi ungithii hure muiritu ucio ruhi acoke hau ukiuga ni kiri wa guku ndirakimuhorire ni hindi ungimenya kana we wako ona yo ngiherera nyambe nyongerere no ona ungikorwo ku muthenya savi aratura migundo
ungirota bokinye bara waria wi guku uraga ndungiatorerwo mutumia akwa ukigaya mugunda kuguo uyu igatiriri no abohorere uyu igatiriri wanyita abotige uyu igatiriri ungihitie hure mutumia acoke kwao ri ungithie kumugira niguo ngimenya we nduri wako onake angihitirie njeri aciari akwa ni ahitirie ri na ndarara ngirumwo kana ngihurwo ri niguo ngimenya aciari akwa ni marakubatara haya kuguo ithuĩ tũnyitithanĩtio nĩ atĩ we niĩ nawe nĩ tũmenye ũrĩa thayũ gwethekana kũrĩ aciari itũ ĩyo nĩ point number 1 point number 2 hĩndĩ ĩrĩa wahikia rĩ ndũnoka gwaka gwitũ na ndũnaheo mũgũnda kũu ndũnaheo kuona korwo nĩ kũragawe mũgũnda rĩ mũthĩ angĩrũgama ige ũkakairĩtu gakwa ndangĩgwĩta we ona ũhikanĩtie no gatuĩka tondũ we mũthuri ti kĩongo wakĩhikanĩtie gũtuĩka kĩongo na nĩgatuĩka maraga kũrata bamĩrĩ makiuga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩongo kĩa nyũmba ĩrĩkũ ũkatũkũgaĩre muhe chance acokie reke ndĩmũcokerie kĩũria kĩu kĩa rĩrĩ atĩ ndingĩgaĩrwo mũgũnda kwao na rĩu thikũ ici rĩ ũrĩa kũrathiĩ rĩ mamu wanyu agĩkorwo ena airĩtu ana rĩ na ena anake ana rĩ ndĩ mũtiragaĩrwo indo kũringana na ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa mũciari ũrĩa iga we waheo rĩ woka gwitũ rĩ indo icio waheo rĩ ũgũcirehe gwitũ tarĩ ũthoni ũrarehe kana ũkũrehe tarĩ kĩheo kĩa mũciari ngũkĩoya takĩ cokia kĩũria kĩu Steve gĩgũka ta kĩheo kĩa mũciari na ndĩkuoya reke ndĩkie kĩraheo njuge igai rĩrĩ rĩtiahetwo niĩ ndahikanĩtie kuo rĩahetwo the daughter ũrĩa waciarĩtwo mũciĩ ũrĩkũ no we tũrakũria atĩrĩrĩ mutumia waku angĩheo mũgũnda rĩ aheo mũgũnda nĩ ithe rĩ mũgũnda ũcio we no woe niĩ no ndũwoe ũngĩwoya wĩta ũ ũngĩiyũra mĩtĩndi no Steve go direct to the point toiga yes or no go direct to the point uge atiriri mũgũnda ũcio nĩ wawoya yes ithe ndwawĩtĩkĩra wareherwo nĩ mutumia waku wawamũkĩra takĩ ingĩata igai rĩa mũirĩtu ũrĩa hikĩtie no ti rĩakwa ũkuoya ta kĩheo kĩa mũciari wa mutumia ũrĩa ũkĩte kũrĩ we ona kuguo we no ũgĩe karĩnji ya gwaka mũgũnda-inĩ ũcio kĩoguo ti rũracioya mũgũnda ũcio nĩ kĩna nĩ wanyu woya kĩheo kĩa mũciari ũrĩa gwaka mũgũnda ũcio nĩ kĩna nĩ wanyu nĩ mwaheo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ niĩ thaa ici ndĩ mũtumia nĩguo niĩ ingĩkorwo na 5,000 rĩ na we wĩna ĩmwe rĩ for example we muthuri wakwa we wina 5,000 ende muthuri we wina 5,000 niĩ ndĩ na 5,000 twĩ nyũmba tũngĩtara twĩna 6,000 twĩna 6,000 twĩna 1,000 nĩ tondũ wa indo cia mũtumia nĩ cia mũtumia ai kaĩ ũtũraga kũ reke ngũgĩngwĩre indo ciakwa nĩ ciakwa no ciaku nĩ citũ na rĩu mũgũnda ũyũ ndaheo nĩ aciari akwa rĩ nĩ wakwa na nginya taitũ rĩ ndĩngĩũka na rĩtwa rĩaku ici nĩ itoi reke mũthuri hena kĩũria ũkũrĩtie ndenda mũthuri ũrĩa ambe acokie atĩrĩrĩ tũtabũrĩcĩte kĩu ona nderetie no harĩa twerekeirie nĩ atĩ Ngũgĩ nĩ watororĩti first born ya mũciĩ ũcio kesi cirathiĩ mathainĩ rũũ gũtunya airĩtu arĩa mahikanĩtie kũu athuri nĩho twerekeire we nĩho tũiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũiga atĩrĩrĩ ũrĩa wetĩkĩra kũheo mũgũnda na kũrara wandĩkwo mũtumia waku rĩ ti andĩkwo mũtumia nĩ wandĩkwo twandĩkwo tũrĩ ithuĩ rĩ mũtiranyita point nĩ mũrora tondũ harĩ ha kĩheo gĩkĩ rĩ kĩheo gĩkĩ waheo rĩ waheo nĩ mamu wanyu rĩ mwaheo mũrĩrĩ tiwe waheo tondũ we nĩ wathire nĩma wagaĩrwo e mũhiku point nĩ wĩ hau kana ti hau kĩoguo ona ũgĩthiĩ kũheo kĩheo kĩu nĩ ũgũthiĩ na mũthuri guo kana ndũgũthiĩ nake mũgũthiĩ hamwe ndenda kuga ona hena kĩũria rĩrĩ hena kĩũria ũkũrĩtie hena kĩũria ũkũrĩ no mũthuri nĩ ngwenda acokie ũrĩa rwa atĩrĩrĩ mũgĩthiĩ kũheo kĩheo kĩa mũgũnda ona tũrakũria atĩrĩrĩ reke tũkũrie kĩũria oiga atĩrĩrĩ woiga atĩ ndũngĩthiĩ ũkoma kwa mũtumia nĩ tondũ kũu no ũthiĩ ũkome ũringe ndore kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ndore ĩyo no ũringe mũciari waku hau no ũringĩre mũciari waku ũgĩtĩkĩra no nĩ maheire irio koguo nĩ atĩrĩrĩ tũiga atĩrĩrĩ rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ tũkaiga angĩkorwo maũndũ macio ndũngĩka kwĩ mũciari waku ũrĩa ũgũciarĩte rĩ ona kũrĩ aciari a mũtumia rĩ ndũngĩka na tondũ mũciari waku ũkũrerete kuma we mũnini ũhũrĩte ndore mwĩnake kahinda ndangĩona mwena ũyũ ũkaigua thoni reke Ngũgĩ ngũhingũrĩre gatirica kangĩ ka mwena ũngĩ wa atumia atumia gũkũ nja nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno na rĩu maũndũ maya maritũ rĩ ta rĩu kĩrĩa kwa bahati mbaya athuri nĩ mathiaga rĩngĩ handũ magakinyaga stage mũndũ ũyũ akaga nginya mburĩki cia kĩoro gĩkĩ kĩnini rĩu nyingĩ nĩ wathiĩ kwa mũtumia nĩ wakoma gĩtĩ-inĩ nĩ wathuguma gĩtĩ-inĩ andũ acio mekuga Ngai wahikirio nĩ gĩthugumio naguo mũthuri rĩu kĩũria atĩrĩrĩ reke tũkũũrie kĩũria we kwanyu mũciĩ rĩ ũngĩenda mũthuri waku atiritwo ta mũthoni kana ta mwana wa mũciĩ ũcio nĩ atiritwo ta mwana to an extent
nginya handu hena hana githimi handu hana tondu riu nyingi reke ngwire ngugi thiko ici ciana ciathi okay thigo cieta ciana andu aria twekuo thiko ici ke njuge athuri aria mekuo thiko ici wa matiriti riu nyingi ta mwana ucio atwikaga kiana ona ti mwana ni kiana kinene Rĩu Meriani rĩ ata eta athuri ciana agirwo nĩ ku apologize ta ithuothe haha tũrĩ ndĩona tũrĩ athuri ameta mana manene manene agĩtuĩka mana manene nĩkĩ no nginya apologize hau nĩ acoke mũhera hau ti hega generation iria yekuo thiko ici ungimatendereza muno ndungimatonia tondu megutwika kiana kinene riu o kiana giki ri giguthie riu nyingi gutwika kwa iniro kiana no he undu mwende kĩguo nĩ arĩa ũratũria hena undu mwende apologize nĩ kiana kwao no gĩathi kwa Maasai rĩ nĩ kiana time no he undu ithuothe ndĩrenda twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ abai mũthikĩrĩrie ithuĩ ndĩrenda twangirie atĩrĩrĩ ti ũru gũkoma kwa mũtumia Atina mahĩtia nĩo njuge ti mahĩtia yeah that is ndũkongerere hau ti mahĩtia rĩu ona ngeithia nĩ twatwarana haya nĩke tũrie mũndũ gwĩtwo Gathaia we no ũkombithie Maasai rũ mbeca Ngoge tutathiete hau ngwendaga ũrĩkie na discussion ĩno hau gũkomaga waciari atĩrĩrĩ ta mũri atĩrĩrĩ wahikania kana wathiĩ wona mũirĩtu na nĩagũtwara kwao Muthuri we Muthuri wa ithe tu agĩtuĩka mwana wako ũrĩa wathiĩ gũtuĩka mwana wako ũrĩa we mũthoni kana ũtarĩ mũthoni macokia kĩruto thigu kĩngĩ rĩu kĩũria no wega ũguo tũrigane atĩrĩrĩ no mũthoni we wathi wahikania na aciari no muthoni ku niturie Saimo nĩ aciari na agĩkorwo aciari nĩ wathoni we no ra host show rĩu agĩkorwo rĩu niĩ nĩ mami witũ nĩwe mũthoni kũrĩa rĩ na thoni tuĩka ndũrangarangagwo rĩ ni ndakĩingĩrĩra gũkĩya kũrangaranga nĩkĩ na ndĩ mwana akĩrwo wa manyitithania aca waiganie ndirĩ mũthoni aciari akwa nĩ wathoni kana atĩa ngũgĩ kana niĩ ndĩrariconia atĩa we mwana tarĩ kwa mwĩrĩ atĩrĩrĩ ngwenda kũria kĩũria gĩkĩ kwĩ ladies arĩa me haha na ndĩmũria atĩrĩrĩ no mwende ni treat aciari anyu ta aciari yakwa no wende agudi niĩ ingĩenda ũtriti aciari akwa ta aciari aku tondu rĩrĩ wa mbere rĩrĩa wahikirie rĩ aciari nĩ matwĩkire aciari aku na ni aciari aku magĩtwĩka aciari akwa koguo rĩ o ũrĩa heaga aciari aku gĩtĩo rĩ onawe ũhe akwa gĩtĩo ũrĩa ũngĩenda aciari aku ndĩmeke rĩ ona ni ngĩenda akwa ũme ona ndũ gĩtĩo ũkoma gwitũ eni ona ndũ gĩthiĩ ũkome agoka gũtuĩka wakwa ũcio nĩ wahikarĩ ngũgĩrĩ we ũtakĩoyagĩrwo ũrĩrĩ waku ũkareherwo nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ ese nĩkĩo tũke rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ haya gwatuĩka atĩrĩrĩ ici nĩ ciana igĩrĩ ciahikania nĩguo right niĩ rĩ we ndũtũtue nĩwe tũhikanĩtie nawe kenjuge ese ora DJ horo bodo ndiga atiriri esere atiga aciari yake na ndatiga aciari yakwa niki kiratuma ese oka gwitu ri ni aratiritwo ta mwana no ndathie kwao ri ndiratirito ta muthoni no cokia ndagitari kiu ingicokia na riri esi undu wa mbere ri uma kwao oka riu kwanyuka imutikikaneti inywe na muri oyo generation yake kureuma utinda agacokia generation ya kuuma generation iri kwa mwena wanyu generation itagwo atia roruka ruciaro utakwendereithia ruciaro rwa kwanyu koguo aciari ya mwena waku ni mekire bidii ruciaro rwa rutikanahuke na kwa esi kwike mwana na waciria kwa mwana esi mekire bidii hau ni gukuruga muthuri muruge ruciaro rutihukaga kuria esi ima tondu onoka gwitu ni agatua nyina no mwana no kahingura ndani uriku ti uguo ana ti kuhingura uyu watuo mwana ro kahingura ndani nakenjoria kita mujitekeria riu uyu watuo nyina wa esiri to nake niaga niguo nake ndakendeithia ruruka ageatua koya gatuga u ndaga kororo mwena wanyu ruruka tiru uyu no ritwa no ruruka tiritwa no kire kire ndoni ni atiriri agikoni ndi mwana wakwa mutumia wakwa niki mura expect ngoro gitritwo differently na mwana na ciana cia muci ucio
niona ndirauga utiritwo differently ndirauga utiritwo uria kwagirire utiritwo o uria mami angiritwo amoria atiriri morie mungigathie event-ini kuri urutite mutumia ri na wambe urie ra mehara thutha matiraria kwanja na ngamba kuria madefu no araregana no horo ucio murie kiuria ungigathie kwa thoni tuge kwina event ringi othoni reke tuhuthire kaundu kangi ino hiki niguo niguo ngugi na ni mwathi uhiki uigua MC oria atia oragia atiriri mwana wa thoni ri aciari megukite nao uri wigua mwana wa thoni mwana uri uhikanitie gukwe ukite nao urega gwetha mundu to kwariria urega gwetha mundu ona kende murie kiure tunyithanie cie ciothe hindi urathio thoni ri urega gwetha na kiarika riaku mathimagathie nyumba niki mathima karungame aikorwo wi muthoni waku oragia atiriri mwana wa thoni ri aciari ni moke turakuria cio na hindi we mwana ri wikarite ku gukorwo mwena uriku ndasa cokeria kiuria kiu no sarenda aria handisa niri we ndakuhikia woka gwitu ri niki urenda nani hane ta wahikia kwanyu uria we gugutiriti woka gwitu no ru acoko haria ngugi ekuriti ngugi wacokia ha ngugi oria atiriri urenda gutiritia ciari ake atia ora tutiari ni ora dikinyete ha nikio ha wacoko hau ya jakwira coka utandu ariri ukumutirita ciari nima woka kwanyu gutirita ta mwana wako uria onake turie Steve we kana turie Saimo haha Saimo kwanyu mucie hindi uraikana na mamu wanyu ri ni withamba na tauro kahituka mbere yake Haya. Anga ikihinganda. Kana joria wega. Deke. Orio wega. Joria atiriri. Gwe kunyita tauro na gwe kuyoha tauro. Akuria kuyoha. Akuri no tuiga atiriri. Nike tumangori ugo Simon nikenda gutaririe wega. Nigetha tikore. Nike ngurie kiuria wega. Tuiga atiriri. Ati ndiguthie kwa Maasai ndiro guikara kuo. Tondu ndingenda anyone ngihituka ndithambite ngiuma bafu. Kiuria giakwa ni atiriri. Mamu wanyu no akuone ukiuma bafu ri guciarite. No wende. No akuone miaka 18. Acha ona tiga uguo. Kuma akinyia miaka 18. Angikorwo we mugikuyu uguo atwira. Ni wiragwo mihaka ya mamu wanyu ni iria na gukinya handu hariku no koraga haria wakiirwo bafu inyitanite na kiumbiko yaku maita maingi ni uhoro wa na ngugi arenda kuga ati ndethambagira nyumba iyo we mwana na kiumbu ino niyo turauga atiriri ndiri kwa muiritu na niho turiga atiriri taru kwanyu gwitu niko turiga atiriri yesi turiga atiriri ingithi kwa mutumia wakwa ndingikoma kwa nyumba kuria mutumia arakoma kuria imwana cia irakoma ni sawa akora matina imwana that's common sense na gukoma ni uguthenduka atiriri ni uguthenduka turagi uhoro uyu ta ithuothe twina miaramaniro ya kiria ya meikarire murariganirwo atiriri thiko ici nginya family ni irareizirwo broti single room na single room ngoge ugakinya nginya ni kiwango gia kuhikania na mamu wanyu ario single na ti kwenda kwanyu ni kwenda kwake kwa nyene kana hinya wa muhuko koguo tukiagiu ri twagiu atiriri nginya mundu uyu maraikara nyumba imwe na mamu wao nona kanona nie ngihika ngakora family yakwa yothe ri iki nyumba ya gukombora na riu nyumba ya gukombora ri nguge riu nyinge ni woka that is obvious Marian taru ngithi kwa mutumia wakwa ri ngore gutie na gwa gukoma ndingithi gwithinikiria gukoma hau uguo anja magicokia no ukome no ni ukuhuthira hakiri agiko gutiri na gwa gukoma ri ndugwikoma kwi mamu wanyu ri anja ni ati ni mundu ni agie na mihaka iria ndu na ndakena ni riri discussion iyo ni mwetikira no ukome no ni bati kuhuthira gukoma ri common sense uthi ukome broti eni na common sense ni bati kuhuthira atiriri ati ndi ugoma atakire muthoni ko wese ndarega aciaria kuri wathoni no uthoni u wanyitithanio ni ciana ici cieri niguo nie ndi mutumia ndina confidence ya kuma ona mutumia angiura hindi ria ona ahikite ore wigua gukwa hika ero no ngikahitirio ni muthuri guo utanakinyira ciari yaku ugana guku kugu nie nie hikaga wetiete tondu ndahika kwanyu we nawe watuika tawa na wewe wahika gwitu atire ure nie ndireka kwanyu ri urenda nawe ukoreka fei na kiuri ni atiriri na no tukwenda mwiroreri witu ni wega tukorwo ugitucokeria kiuria giki turoria atiriri ni wega muthuri uhikanitie guthi gukoma kwa mutumia ni wega kiu nikio tureyuria na nitukwenda kuigwa woni waku na kio twina discussion ino niguo na nikururi na nikunyitanire kiuria giaku kiuma kiriku atiriri mutumia niwe uhikaga ku ndahika ndoka kwanyu maundu maria ndakora kwanyu ndoya mituwe ndamitua yakwa ndimi adapt either kana guikaragirwo njuku kana guikaragirwo ate ndami adapt no ti kuga tondu riu nie ni wahikia we na wa hana tata twacenjania tu tondu ndagi na freedom ya ukakwanyu ate ndaheo haria ndikomaga uria ndikaraga we na we urenda gutua nawe ni wahika gwitu
mundu mendahikaga no uhikanagia kugo ugo wahikania ni ubati gukorwo na mutugo waku we ona tu ubati ko ni encourage turare gwitu we ubati ko njira guko no waumire o ugo maundu marikite ukatweke atia no ti wonjira kete uri mukoro turakoma mundu bwakile we mundu me wahikia ona ndubati ko ni encourage kurara gwitu kugo ona we ndubati kurara kwanyu wahi riu ni tuka kiuria kingi ni tuka kiuria kingi atiriri we ni ubati guthire kurara kwanyu hikite na gitara ni wahi niki na ngoinuka na njira ino kwi ndi muciari angibataranie anjira atiriri uka neguo yange mubatara muri nyueri atubatara ithuothe riu twakinya ri tu abati ko ni encourage atiriri ona korwo no gukinya ati ndu ni ngurara ndabati ko ni encourage atiriri ati tukinyire toria mukoro turaigirira ha no na atikana abiatige atikana kwina brother thie kuria muru wa maitu atiriri na ukomako na rege brother no yakwa nacio ni hikanitie reka twa twikire maundu mau brother yakwa ni hikanitie na rege ni hikanitie kuo gwitu guti kibu gikomwo no to ni toinuka nake ri ni okire tutwikira murigo uria tutarihota kumwira atiriri somoka riu ni ndi ta muire tujira ati to ni mucini ukihota kunjita uka Esther tukiririe na muthuri waku we ati wonaga tugithira ukaitura kwangania guthi gukuhera toro ni ubati kuhuthira hakiri ati ndoka gwa thoni no ngikondi gwa thoni nigetha ndo aginya magutie ona ndubati gukwa hau ati aturanengererio irio guo ni mathaini ro kiumaga njo gicoka mwarikie shughuli nyongoa tukacemania ro ngugete ro kira kiuria ecire oguo kiasi uria njake hanini ngugere hanini riu no arara rucini mwana cia guku ciukira ciwete nguni gatwira ona okuya ngunia ngire mwana wa muci ucio kahena thina uri ateko muteithia nduguteithia mamu wanyu kiuriria atiriri mutigane atiri ona we wari kwanyu muci utakiroka gutua mahuti umuthi hena undu njaki ukugaga aya riu ri kwenda kuhe example tari ithu twendagia migunda wathi wagura mugunda ri uthiaga ukaneo taito na ukigura mugunda ri mwitaga kinya thuri aitura mukendaniria mugunda the same case na muiretu akihika gwitagwo kinya thuri aitura magaikara thi ukoywo ugathio nawe na nikio tuga atiriri ni araguranire itiguo muiretu ni agurwo wendetie mugunda ri uria wakwendeirie mugunda ri no athia kahande avocado mugunda githe ndakwendeirie mugunda riu renda kuga atiri wagura muiretu ri uracoka kuo gukoma niki Jackie we mwarerie mucokerie Jackie ona ni ri hende ngukuyiraga kwanyu tukihikania ri ndetirwo athuri ni githa mahe we ona ni ta gugiukite na nake gugiukite na athuri na nie ni mwakua wena athuri akwanyu we athuri akwanyu mutigoke asa mo ukita kugira mutigokite watirwo kurehagwo ati ukio uka Jackie no wathukia biu Jackie no wathukia biu igatiriri mutumia wakwa ri ndathi ndara ciakwa ndabati gukoneka orona kwa tondu bati gucoka ku ne muimano na andu acio Jackie niguo arageria gutwira Jackie ni hingura point njega uyu nake uga atiriri ati onake arehirwo kugo ndeta ciana cia cenjanio asa we kurehagwo ugire ni kugerithio kugirithagia kindu kiria utangihota kugira wiika we utware kwanyu gigatwike kianyu no anyita ngugerithagio ni githa riri nyitithanio na aciari angi matuike aciari akwa no we ese turanguria atiriri matuike aciari gutuike nikatorie madefu ugithi kwa oria twathi gukoma kwa mutumia muthenya umwe kana twathi gukoma wiki o muthenya umwe tu ringi ni watukirirwo alafu konjugo yuke ri ikaratia ona gwaku utagithiaga oro muthenya iri kwagagirira nikiona rege tani atiriri ona gwaku tuthiaga o muthenya nike turandiri na ngenge ha ati tindo kiruine kia muti ucio ona gwaku ngugiri ona gwaku nduriaga itundo ro muthenya that's common mura not ya o muthenya yukaga ri riria ngoro yenda kai gukienda wathi gwatho namba 2 wathi gwatho nire uguthie wita mwana wathi wita mwana uguthie ukoma kuria nake makomaga nake mutumia athia kome ki thikiriria abothikiririe tondu fathaini ruri ndagikora kiruta igongona mwena ore nawe kiruta igongona mwena uyu bogiro riu ubathie kumenya atiri wakinya nyumba iyo ri uratiritwo ta mwana na nikio tugire atiriri wewe muiretu tari we wathi kwanyu ese uthia gukoma rumu kuria wakomaga we muiretu abothikiririe uthia gukoma na ni thie kohuri tari kwa muhiano ri undu mwe tubati kumenya thikiriria kuringana kacha itu ri
mundume wothe mwanake agimara eragwo ndabati kuingira rumu ya nyina onda ni ndikigera kwa mami na thiini niki ndibati kuingira ogwo no taguo riri itangithie gukoma nyumba ya mami wanyita koguo ngothi gukoma riri kuri anake ari angi makomaga to ni ndi mwanake wa muci ucio ndire muthoni agikorwo thikiriri nike njoke kiu agikorwo gutie na kundu ingikoma kwa anake ri ribati kuhuthira common sense thiga komenja irio bati kuhuthagira wakinya kuu ukaithia Weigata tene. Bati gukwa wiciruthira o ndagika tiko cigate ati cire cihuthagira hindi ati necessary no gacihuthagira o hindi ciothe ukamenyaga atiriri for example ndoka guku guti kundu kwa gukoma ina nigetha tuturie itio na andu aya nikabathie you have to use common nike tuturie kiureru kira tucokere huo ongerera saimo kurikia ona hakwa ndigitigia gukira muno hari mwanake umwe ni tirugano ni uhoro wa ma ni maumagaririe ogwo ngugia kimenyete na amenye we wi bibilia muno ndugatutware bibilia iniri bibilia tutimetigaga na mundu gwetwo ngugi mamenyerete gukoma kwa mother-in-law tutimenyerete turaigate na karatiwega tiga mwina guo niguo ndeuga atiriri mwanake ucio ri mauma kuria maumire thabari o to ringi tuma riria tukuma guku ri mundu ni akinyaga nogete no kaigire agi gitiine mwanake o murata wakwa ri ni anyitirwo ni toro na mutimia agikoma mbere yake no me sitting ya mother-in-law koguo mwanake riria hurumukire ri eciririe no uria tigagwo gitiini akiona mufi aingirire rumu iriku kwa nyina era mwana ucio kirumi ne muire ni ngugi na mundu gwetwo Peter tondu no matoro ri ni ungiageria kuga atiriri Saimo akomete fresh kana ndari fresh agikorwo ari gikombe ri no twerewe akirize tiuma njega na nikio ono ri huthagira taithie tuturiga mundu ati turanyi handu turanyitana ati hindi ati ri common sense irahuthirwo hindi ri ati necessary tie gutigwo ngari-ini kuma nayo haya ri ecireke ndiki ati ndakirikira ndari rikia munene rikia uyu guku akomire ri mutumia ari wa ndigwa kana ti wa ndigwa ukora ke mutumia ucio na dry spell Sianyita nare ona mutumia ucio ndangiuga acati haha ukwagirirwo unuona ngugi hau ena against na ugekoyo hena waganu no maramari hau Saimo no we no horo waganu no yo thoni ucio ni ugukua tondu riri muthuri ni okira nake nyina okira by bad luck ri mutumia akiuma rumu ya area gikomire ri acamania na muthuri wake akiuma nyumba ya nyina ukumuiguithia ati undu magwikaga undu motaba turiga extreme turiga atiriri ni ubati kuthira common sense mwire na turiga atiriri turari ohoro wa ciana soba ciana itari maramari ohoro aya manyuite tutirari ohoro ciana turari ohoro andu ucio Saimo ratu for example ri kiu nike maramari gutiake maramari ucio ti mwana ucio nagirwo ni gutwaro gwa thuri ya na ndungiuga atiri ati tondu muthuri ni anyitirwo kinyita ng'ombe arume othe ni manyita ng'ombe na niki kanyombe yake hana ya nyina mirango erona ni reke tuthigwe kiuria kingi atiriri na tukwambiria haria kona ni uru muno ukuota na muthigi tondu no wone thina we no ukombere mother-in-law mbeca niki kende muhe ndamukombera na ni gukunywo atia gukunywo ndugicokerio nikora nago gathaia ona no ndimukombere ni hatari na ritani o to yangihe muciari wako kuu ni kumuhe tukamwitie angikorwo ringi aragwitia mirioni imwe agakombera na ni mbogo gucokeria ingimureria ndi nacio akomberera iria andu aya niona interaction icio hati handu marenda kuingira na mother-in-law na matirenda kugia ndugu uhoro wa mukombithanirie uhoro na kumingo na ki taru nie for example kwa mami muoyo agombe mbeca ona mami rutiga mother-in-law ri ndingimukombera oigwa kwa nda milioni imwe ri na ndina ndingimune ci cash itakamwitie ri kaba ndimune ici gukira gutiri ndungiko withoni ona we ndungihota kwira muciari ati na mbeca ndagukombeire ri nona yani ndingiko ibisa njega ntakumwagira gitio so handu ha ngombe inge prefer ona kaba ndie ndimwethere nginya mundu angikomba kaba angikare mundu tukamenya tugeka no ndi ndimuheithia cash nguhota kumuhe no ti we ukombera muciari mbeca na muri atiriri niki kiratuika muno ni mami
na mzai ari muoyo muthe ona tuli na muthe ona muthe no mukombere mbeca no kombere muthe ni no tucurie taito haya mujitikirie riri twethe perspective ya muthuri Mugikuyu tuigue uria angiuga concerning the discussion iria twinaga ikono tuko tukimunyita no wega kuoya kuoya is it good or it is not good ketuone kan tukugeria kumunyita nigetha turikiririe cio muthuri Mugikuyu warorua thai Thaya Ngai thai. O ne ngugi wa Karanjai. Na tuguthikiriria haha twina athuri na atumia turaririria kaundu. Riu tukwenda gukuria kiuria atiriri. Tureyuria nie ndahikania ri. Gwaciaria mutumia wakwa ri. Ndi mwanake wa mucio ucio kana ndi muthoni mucio ucio? Muthoni wa mucio ucio ni baba wanyu. Ona tukiandika tugaga uthoni tukiandikwo we na thoguo ucio ni thoguo ni baba wanyu na mutiri uthoni mungiariria na thoguo wanyu uthoni ni wa baba wanyu na baba wao uko we mwana ko we mwana ona kurara no urare ona no urare ko brothers ciake kune kwa brothers ciake na mkwa mami wanyu mundu uri utangira ni thoguo thoguo ni we muthoni wa mucio ucio hena mami no athia kome kwa mutumia wakwa mutumia ndari kiria mutumia ndari mugiro tondu agithia kora mwari nyara ni egutonya na kuthi na muteithio na kuheo mwana koguo mutumia ndari mugiro riu ukuratuika atiriri ringi guti ihie icio itire na thingira no ngome kwa mathai ndiro nyumba ni yesu kai komaga ku na matie na kwa gukoma brothers ciake komaga ku akoro ndari brothers ciake akoro ndari na brothers ciake maciaritwo marairitwo atheri yake na kasini ciake hau kana mukwa neighbor koguo ndibati ukoma nyumba iyo riu ndungigikoma ningi nyumba ira mwanyi mami gwara koma na no gore ndo gakomena mwana na mwari oku thiini tuge hadafu muge hadafu na muri ukombera riu ri no ngombere athoni akwa mbeca cia gwika atia ringi mena kabata manyitwo mahurire thimu ma ngombe kwa mwako kuguranite kuguo kire kwa brothers ciaku na sisters ciaku muno muteithanie no nie mangejetia ndeithe ri ma ngombe ni ngacicaria haria ingigire uthoni-ini okay thengi ni twakena asante tidiai wega aya na ni wega ni kumathakirira na ndamurongoreria ciothe mwina othe muturie murorete girimo wanyu na murorathimagwo niguo mutikanainaga ni mucoke moko matheri thai thai akirinyaga thai thank you. That's good. That is the point. Geithia muthuri nwetekera no urare kwa mamu wanyu. No akomera ni akomaga undu gwitua My discussion is I have to akomaga uyu. Twina ndeka 10 tu na discussion ya tuko discuss haha ri riu nike tuthie kwi muiretu wa wira. Only 10 minutes. No da tata ikaro guo. Kiuria ni atiriri nduri atiriri muthuri ni abatie gwetha muiretu wa wira wa gwake nyumba madevu akedete egwethera kibagi yake ucio ndajitore bathugubo egwethera kibagi gociro cia netha akorwa ndethera kibao ucio rathie ucio ni twakumenya we riu ese ni ne batie gwetha muiritu wa wira wa gwakwa uguthi kunjethera ko iringi njurangiriria uguo kwa biro ra kau bara gutiri na roreria we hindi yo ri no cio renda kundehera we wonete mwega ni itangiethera ringi tutue ringi riu ni gwetha tugwethaga na ni ta muthuri ni ndona niki kiratuma we ndona njaki haya kuguo ni kuga atiriri muiritu uyu we ni gukumurehe nyumba mwandike niguo we ni wori mwathaga na we ni wori murihaga kuguo ni ndi mutumia muiritu umenye muiritu wa wira athikagiriria mundu wa murehe nyumba kuguo we ni muiri wa ndehero haha maitho-ini ukihenagia ni muiritu wa wira urathi kunjethera muiritu niki ndunjira atiriri
ndaiguire handu no ngioka kunjira ati ni uraiguire ni ukunjira ni kiu acio ndoke muraragiriria nacio nigetha gutike ati ni muona muiritu wa wira so mutumia ni ethere muiritu tondu ithu atumia tuko twi choose muno ringi ni we he kiria wendaga ndigenda muiritu uhana ona ndigenda muiritu ikarite ona igenda muiritu uhana ona nona so undagwerireirie na meciria makwa ni kuhota guthie bureau yo kana ni kwahuthire ndumiro iritu cia na thimu choose hau we ungitumirwo choose ri ukwamba ethe kina nyondo nene na ndina nene ukuoya kiria ke nyumba ndukia kiria ke nyumba ugwetha kingi so nikio araina maigua ndira so wekatia mundu ni areko anyway muthuri ni apply duty ciake nake mutumia apply duty ciake kiria makia ndiriri ungitumirwo mbica ukuhota gu choose muiritu atia asa ni tutumagirwo tukarora ukionaga muigana urera guthinga muthuri ke asa tiko muthinga ndiriri ndara guthinga muthuri kira ndakirehe competitor atia ndikirehe mundu uri ungihura kompe arafu ona ngirora ri ndikurehe riu nyingi muiritu mutumia ati riu ni angeingira kitchen no ndithinikireirie na ni gwakwa koguo ngurehe mundu uri ndirona atiriri ona no tuhitukane kitchen yakwa we wega ona ngakirora ngakiona atiriri riu nyingi ndugukirehe mundu kihano we muiritu wa wira ne fati gukorwa kindu na muthuri wa kumusavu kumwikirira irio ingi agikohe na kindu arabatara ono amurie thogithi na kiuguo ni mafati gukorwa makinteract uguo 100% no muthuri ni wakwa muthuri ugikorwo nduri ku ni uthire wira asa hende wa itare kuo tondu ona thaa ici ndire kuo na ndina thiko ithatu itare kuo no riu muthuri ucio ri kai hende ria tutahikanitie ndaikagira maundu ni ikire thiko ici itare kuo no ti ati atigwo riu ati no uramuhiuhiria mai ni ethambe na mahehu konde kuhota kwihiuhiria akokorwo ndekurugirwo cai anyu athie ikirire riko ri tareke tuke atiriri Miriam tariu ni kuringana na ndutaga wira ri ni ndiukagira tene tondu mwe ngiraraga wira nyinuka kiroko na mutumia wakwa ri oimire nyumba 6 na mundu tutigirwo nake nyumba iyo ri ni muiritu wa wira we ri muiritu wa wira no agusafu mutumia atari kuo ni gukuringana ki arani safu ucio ni guo ndo cio ni safu wakeni safu manuthundo urado safu okiwe tondu igwe kahe ndo urenda koko ndago safu okiwe no ngoro ngiuma ndariga no nikamukembe tha iguru wairimu nengereria uhoro ucio thire no riu mwairani ni mutumia wakwa ni uma rucini ukiuma rucini ndu gutite muthuri nyumba iyo ndutigekira gacai tha moci akon ni turi atuma tumbe twa gutharukio ri to muthinginya ndi muthenya ucio gatumbe gutharukio igaga sausage geke ni no microphone ndirikia kahiuhe ndi nyume ona ndigira muiritu niki muiritu ndatiko ndathina hau jahora eto kuona ndi harire nyumba theini ni arani ngoge hau hagwetha muiritu wa wira ri ni he muthuri no njuge sa tondu ngombe ithikagiriria ki mumeani kioguo ni ndamurehe ni nie guthikiriria au no na ngukimwatha na njira ciothe we ukuga ate muthuri ni ni nguga atiriri oro wa gwetha muiritu wa wira ri reke tutirigire atumia itu tondu ona one ri mahea confidence o nini ndethire kugo nini ndiramwatha kugo ni gitio ni guikara mucio cio na angikorwo we wita muthuri ni uretha mutumia muiritu wa wira ni he kuingira lack of respect ni arionaga mutumia ri wa mucio cio ri tiwo mwandikite na tiwo mumwathi okay tukimatigagira jukumu yo ya gucagura ri reke tu include go hakinya ni kurora sepu madevu niki kiratuma insist kurora kiria urareherwo nyumba kawe na intention yeki yo kireherwo maburuti ngetwe family na haha reke juge wane interest ko wena hau ukira ni interest ko ndito yo nera kiremba inyumuti yo kiremba ri figa yake ri nitikiritie muthie handu hothe murathi nie na nie Lakini ni ati aleke tumurie kiuria in case ri tutue mutumia waku ni arohete nda ohanda ri ni athie kuheo mwana we no mutigwo na muiritu wa wira akorore thiko icio mugutigwo nake angikorwo ni mutumia wa cagurite ri no magithire na kiria kana guikara atia agwe areka atiriri we no tuiga atiri uthie tari we twi Maasai Mara umuthi uyu twina Miriam na twina Jackie na twina Ese na thuri o me Nairobi ni ugutigira muthuri waku muiritu wa wira
ningumutigira no ngumutigira atiriri nioe tu nginya haha niho abatie gwika tondu nani riria ndikuo ri njoyaga jukumu ya thene yakwa muthuri o nie njui kiria rikira nie njui kiria rinyua ne nie njui kiria riria riu thiko ici tegukorwo kuo ri nitutige twabangana wega ndimwe atiriri ithe wangania ndigukorwo kuo thiko cigana thiko ithatu we thiko ici ithatu ri kogokua nyingi riria tutananete nawe ri wetha muire tu agwike ati akorutire nguo asa riu na ngugiri thiko icio ratukiugaga uguo turaria tandu ni genuine neguo no thiko icio ngitwakorora mwena ongiri ona atumia amwe magitwikire ona ithayo arakurere muiritu no uri kuhurira nguo bathi no uri kuhekera twikira no uri kurere cai metha-ini no urago safu na ithuĩ athuri ri maitho maitũ nĩkuo wakirekereria meidi one muthuri atia airitu aya twandikaga wa mbere ndwandikaga mwana we nĩ ũkĩo mũtue ngombo gwaku iyo ni point number 1 na ndwandikaga mundu nigetha we ukio mutwe thu ya mucii uyu haya muiritu wa wira ri nigetha we umwihokere duties icio uratu ati no aharirie muthuri ri wa mbere ni gukuringana taru ri kuri atumia hunje niguo no muthuri wake ti muhunjia niguo mutumia ni athikirima thiko mugwanja thiko ici mugwanja ri muiritu no ri tondu nguo cia mwene nyumba cikaraga haria komaga ucio hau twambe tuiguanire kuko no urahura nguo ici ne muiritu araciruta ku gwake bedroom ari cibanga cige ku bedroom kuko nitutige gwate ni responsibility cia muiritu kwagania muthuri niwe ukwina responsibility cia kwagania muiritu tondu hindi we wa mutiga ku ri ni thuri igano na matigagwo ni atumia nyumba akagwate we githie wauga uthia tha ithatu mutumia thia tene ukina chance njega muno ya kwagana kondi kwenda kwagana na muiritu wa wira so tikuga ati tondu hindi amusafire kana ekire niguo ariagana nake that is overprotecting overprotect modo ungihota kwagana ona hindi na chance so ndikuga ati maheo that authority ya gwisafu muthuri but ugikorwo tariu ri twiguko ithuothe niguo airetu acio maundu maria bako mabangite miaka 10 ni hindi meririe magoro cio marahi kumakia miriani ara akora aguo ona ni no kone ndikahiga gaceraga niguo na no kone karacerire weekend itari nyumba riu nie gwa gukena guko Maasai mara ndinde na stress ngezi atu ria muiretu areka na hindi mundu ndirarithie ni mundu mugima wina meciria matheru ati akamenya muiretu wa wira haya oko ni muthuri ri ni okire haririe kiroko niguo ni okire haririe kiroko riu ri ndukire kuo muthuri nake ri kuri ni ta muthuri wahikitie papa chebet ndo nginya gwakia gasi kuko na ria ndathite kuria mwana ri ona ni ndio no ndoi kuko are bindu arugirwo cai tiga kuga ate tonne arugirwo cai aririkia kunyua cai athi agatamurane ona hindu atararugirwo cai cio aratamuranite na nduramenye kila mtu akae maisha free haya turekia discussion hiyo riu kiuria kia muico nigetha turikiririe ni njui kari na atira matha maitu ni mathirite gwatuika muiritu wa wira ri ni wa mutumia na manager ne nake na cia konpudiga atiriri mundu wa kwagana aganaga nyumba wekuo kana utari kuo final question ya atiriri ungimenya muthuri waku ni ombanite ri nikeru tuke kuri atumia to discussion ima ekati mutumia uria wa mburi ni abati guthi gu confront muiki uria umbitwo ni murume ucio ni urimo munene muno renda tuigu athuri ni toheana let's chip on we wigitwo nyumba niguo we niwe mutumia mwene mucii hindi ria mutumia wahingura kamurango gago confront mpango wa kado ni hindi ukumenya nginya kiga giaku we kihana atia ebe otigitwo nyumba tondu ukwambia kwiro ona atigirwo ni muthuri gwa tondu hana ko gwa demo ni hindi ukumenya ni hindi ukumenya maundu maria utoi muthuri gwa adiscussaga na muhiki kana dia discussaga kana da discussaga either kana no makomaritie kana matiaritie muhiki ucio ni agakuhe information igatuma we uture we nyararite so ni njugaga ati ungiko haya ni wamenya geria kwaria na muthuri gwa kware mari uria ukuhinguria murango either mundu uyu agukorwo hau atigani akuruta hari iguru aguiturukia nginya thi kundu aina respect igwe niki
we woneka we niwe mundu wa mukigu muno tondu we desperate tau ni ona ingiamenye ni muthuri wakwa tene mbanite hana ona tukwa tukana muhiki ucio wega muno ndingimuria niki andigire athi hari we na ndina chance ya kuya thimu yakwa ati nyandike muhiki ucio message ati ndimurumia anga ndimwirage uramuria niki na mundu uria wahingu we uguko kihingura murango takahota kuhinga to muire tu maundu maria egukuruturira megutuma umene nginya muthuri ucio akuhikite na nduri hindi ukamwihoka ringi so ungikowe ni ukota gukonfrontana ucio umire athie ndiru nake tondu uria agakuharurukia umenye hindi yothe hiki tukoragwo ina competition ya atiriri urenda gukorwo we niwe wa win so ungikorwo we ni wa winire no gikara ku niki kiratuma we uria utawinite we ni uratengerania nake handu tengerania na uria wakuwinire so ningiuga we wahingura kamurango kau niga kwerekeria nginya mbirira madevu that is true okuga atia yeah I can support ni maundu mau tuma handu-ini hage ni uguthie kiuria nete athuri mombanaga niki kumbana riu na hau ni ngwaria tondu paro ikiumbani kedio oria auga ni da support kire gitumaga hingure discussion ni tondu ngumenyaga eyo ndi discuss wa hao muthi na rwe matietekera kwa hingura murango ucio so we are grateful na hindi wengi tukugia na gikaro ni twi CEO wa Train Africa ne gututhondekera tukugia na cikaro ici tu discuss age maundu maya nigetha tukota educate society na we tutikuhingiire but I also support uguo cia roiga aiko no wahikire ri iganira position no waikarire ra meri tiga gutinda ugitengerania na kukuruka kana na gukunja we horera we relax kwako uko ni nyumbani na niturega kwali muthenya ugikiga atiri mundu mendombanaga ni tondendete muka no meriria ma mwiri niko hengeswo tutiendaga ese niko hengeswo ringi no korwo ndugamite hengeswo ka wi mwana ni kiuri ni atiri ndirakihengeswo ni guku no kuria riri ati tondu ru ni urite gakima muno uria mukiuga nyeki anja ati ndikirikaga no korago ng'ombe igitene moha o hau nje wikiriaga mbere ithiete na kuu ri ciamba kumuramura ugakora njona gutiri onake so no riri yani no ku have fun ni twendie imigunda CEO wa Train Africa atwire horo wigi Train Africa nigetha turikiririe tukite na ni tondu wa kata cia Train Africa turokite guku ni tondu customers aya a Train Africa ni merirwo ati mundu kugura mugunda ne kuheo discount ya ukau kugitagwa Maasai Mara na guku murona turi ni Maasai Mara nikwenda kunegera opportunity ya CEO wa Train Africa gwete kaundoro kamwe kegi Train Africa nigetha basi ndarikiririe nigetha turikiririe undu wa mbere ni kumacokeria ngatho ni undu wa gutwihoka Train Africa aria tukoretwo tuthianitie nako thabari kuma phase 1 phase 2 kina riu tura promise phase ino ingi tuguka ni tumarehete guku na tukahingia meriria maitu thengiu ni andu aria mututrustite na ni tukumwira ni thengiu ni ngumuririkania ati mugunda witu uria wi kuria matu kanyonyo twendetie 90% na tutikuhinga opportunity no mbuge niugite ati twamarehe ni ho tukumuhinga mundu othe ukugura kashi 199 onake eriririe kwenda guka haha no tukamurehe mugunda witu wi haria kanyonyo njira guthie Embu 300 meters kuma Rami na iwanja citu ciothe tutinangitie 50 by 100 mugunda witu ni tuirigite na tukawikira gate iwanja icio turaciendia uguo kashi na tukendia 230 mieri 3 installment na tukendia 250 na mieri 3 no nguga atiriri nguge andu aria othe tukoragwo tukindiru nao ti othe monaga mbeca ciganaine kuri mundu ungiuka tuthikiririe karugano gake ona tuhote kumuhe mieri ingi tumuongere mweri umwe kana mieri iri twina muguri wa Train Africa magutwarithitie ati awa Train Africa ni no njuge ni endiaga migunda na andu genuine na andu ngihoka kuigithia nao yeah thank you turari na dereva wa kuria safaris urari ni ramingurie na andu a Train Africa ungiuga atia ni andu ega andu ega guikarania nao ngumera atia niki kiratumukenio no mukuri no tondu meciria maku mari o mukuri tondu no kiana example iga mukuri no yo ngia shape ige nyumba ikarite mbere yakwa na gakiona ni kindu kiega yo imeda thank you so much
na ndirabanga gukorora kana kanini ri oria twari horo wa mwiritu wa wira ri ndigwibangana nake agiuke wira kana na kawira muhe wira kuria kwanju. So esinde kwenda you know brotisi muratwenderia kuria matu twire cihana ate nigetha mwiroreri irakorwo akirorera amenye ihana atia. Brotisi to ni 50 by 100 na siredio grigana 99 wagura cash, wagura na installment ya 3 months ukenderio 230, wagura na installment ya 6 months ukenderio 250 inclusive of title deed. Na sina mai sina thitima, is just only 300 meters from the main road. Yeah. Mundu angenda kugura mugunda abati kuhuthira mutaratara uriku? Wa gwitu. Kwanyu terrain. Ungihurira CEO witu thimu kana uhuthire namba ya office 0720 294 no uhote kunginyira na nigukwerekeria wega uria ungihota gutukinyira wega uria ungihota guthie mugunda utwaro site ucoke nigetha ugiuke ukigithie na ithui. My question iri gatiriri ni ndita customer ri nigetha menye mugunda ndiragura ni mwega ri bati kuhuthira njira iriku? Wagirirwo ni gwitia documents witie title ya mugunda. Ndiracokia kiyo. Ndiracokia. Witie title, wike search. Weka search ri, heka due diligence mundu ekaga. Na ni kari andurite ngwirite ngugi history ya handu. Menya history ya mugunda ucio ihana atia. Iria ungioka gwito wabici ni turi wabici specified ni undu ohoro ucio. Ukuingiraga ukaheo information ya mugunda ucio, ukaheo ka history karia kathietwo through mugunda ucio, ukerwo mugunda umite haha ukinyite haha haha riu twi haha na riu haha niho tukinyite na these are the documents especially taru tha ici brought icio citu sina ready title deed. Riu woka ri okorwo ndagutwara kia namba 5 ri ngakwira ino niyo title ya namba 5 ugathie ugeka search. Ona weka search ri igagikuhe clear information ugagiuka nigetha ugakeigithia na ithui. Hena kaundu ngenda kuongerera gatiri na Africa Steve. Kindu ngenda kuongerera especially au mere akugaga thini wa uguri taru ungitua guthi gwika history o mere arauga no urie kambuni yo atiriri ona ko totiriri uguka project ino mwari nacio siku taito ciacio icio ingi mwari nacio icio project icio rutige rege no rege document ga taito kamwe icio ingi mwari nacio mwena ni marutire taito ko ni marutire ri ni makuonie mangi kuonia ri no ugie na umireru atena mugunda uyu urage urari no kage na taito no ndungi kindu kirigire ko gikia gukira gita kirigire tugikota wirigire mugunda tucio witure muirige ugikota irigire ri no age confidence iguru ta mugunda muirige tondu ngikiriga kindu kiene no kiriro ungira kindu kiene no nginya uri wairiga kwa kwaniki ko na we muigithio ngikora mugunda ni muirige ri no kugia na umireru andu ani we na mugunda uri ni we na mugunda uri ucokiru kimeka ni maruta taito kona ni ngakigia taito ndwake mugunda takina taito uri ngenda kuga train tugego kuiga ireko citu tungikirana tukuruta taito ni turutaga twana kona project igina tukaruta tugiranira wagura kasi no gutwara Maasai Mara nikuo turi wagura nikuo turi tungikwira bros turendia tu thate na atire taito ndugoka tukwira ongere ngiri 20 ngiri thate cia taito kore ore twiranagira no gutuiga iki anga no kiarie see we have a sleeping giant gakuge madaraka no na riu reke nyongerere na ni handu njuge atiriri andu na ni twahingurire githomo gia kumathomithagia na no tuhingure ona forum nae tukuhoe tugetaga ka discussion taga tugathomithia andu horo wigie kugura migunda tondu no ne magukugira mu Maathai we gukurenda kugura mugunda ndimwire njira tukamuthomithagia tukamera atiriri ona utonete taito kinyia maguru kuria mugunda-ini ona kiri urenderio tiga kugura na thimu ona kiri urenderio uguo niguo ndirera andu na matige kwenderio ati kwirwo off plan ataki ni moke marangithie maguru kuu basi nda ndurikiria tuthie undu ingenda kurikia naguo ni ati namba itu ya office ni 0794 355 161 na office citu cikuria Ruiru nyumba itagwo Star House room number 304 third floor woka hau ni uko yuka thiini wa Terrain African tukwari ni ukora receptionist airitu wega muno hau na ni tukuinteract nawe wega so nitugucokia ngatho muno ni ndira makorete makigithia na Terrain Africa no riu no turamwira ugiko wi diaspora ugiko wi gaf tia gutinda ukihenerio ni boyfriend ateigithia mbeca na iga mbeca kuri we anga mugure nduthi ni ukamikora ugakora nduthi yaku yatuirwo muhiki unorete wega so ndukende competition we ukabigithia na Terrain Africa
na nä njå nä tå gå thiä kå raya. May God bless you so much. Thank you. Tukamucokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mwatuĩka panelist yega, tumana ma host maingĩ gũkũ na discussion njega na we have enjoyed. Thank you so much. Nĩtũmerei bye bye. Thank you. God bless you. Thank you.